ni hari kairitu etagwo Tamara kiwe ni kigege gitarinia na kigu kiga kiugaga muthenyo mwe mudu ugwitwo Amnon arwarire na gigeta akiuga akira baba wao ni muthamaki Daudi akimwira reke kairitu kaukoke kandugire na kairitu kauga githie na gakiruga na gakimuihurira kairitu kauga kigeciragia ni wega kareka lakini wega wako ugituma kagwe ruwene wega wako ugituma karepo na kiugo kia ngai gitaragiria hindi iria muiritu ucio aingirire arepirwo ni brother iyo yake akicoka akiingatanio agithinikanio athire na ruo rutahana kiugo kia ngai kinjiraga ati muiritu ucio oire muhu akiitiriria agithie augiririe na ruo runene muno mwana witu no ukorwo wi hau na weciragia ni wega ureka acio wekaga wega magiguthinikania no ukorwo wi hau wateithirie mundu hindi iria ahanaga te hatikaini lakini ndari thiini wa hatika ethaga haria angikuhukiria angikuninira weciragia boyfriend iyo yaku kana mudurume ucio fiancé iyo yaku kana muthuri ucio we weciragia ni wega ureka ukiingira kihiko-ini mundu wa ngai ugikora kumbe ni Amnon we nake Amnon ni mundu utakoragwo ndakona bata nawe akoragwo ready kuruin kiria githiini waku weciragia kuu kanitha-ini mundu wa ngai ati ni utungata wa thii weciragia ati ni kunyitanira muranyitanira na ndungata icio wakora kuu nigetha mungerere mukorwo mugithamaka uthamaki-ini wa ngai ugikora uria wamwonaga kumbe tiguo ukimakora ni Amnon maihuritu ni kunina na thiini wao maihuritu ni kunuha na thiini wao mundu wa ngai we niwe ndoka kwariria we thaici ngoro yaku ni kublindira bleed ni wega wekire kairitu kau getagwo Tamaru gathire na maruo gathire na ngoro ihuritwo ni kiha agiciria ni wega ekaga agikorwo uria egwikaga wega ndauma na bata nake ni kuri mundu uhana uguo muthenya wa umuthi ni kuri mundu rume wi handu muthenya wa umuthi eciragia ati mundu ucio arahikia ati niwe agikora mundu ucio arahikia aihuritwo ni spirit ya Amnon kunuha tu kunina tu guthukia tu ru mundu ucio turaga aroragwo uguo karigwo ndiri mundu wina bata thiini nani ndi mundu utari kiene ni ndu uguo niguo kiugo kia ngai kindaragiria Tamaru ni kwiroya eroraga akona riu ni athukirio virginity wake hindi iyo matuku macio hindi iyo aisiraeli mwiritu angikorwo ti virgin ndangionire kwi kihiko koguo ni aturi uguo na agakua oro uguo azin muturire wake ilikuwa ngai ni breakiwa mundu wa ngai ndoka gukwariria ngai arokwarahura ringi ngai arokuhoneria ngoro yaku generation iria twi thiini wayo andu a 20s andu a 30s andu a 40s andu a 50s ona muno reke ndere kuma 20s na 30s tukinye 40s mundu wa ngai andu aingi aria mekuo na ndio maana unaona watu wako na bitterness ni ndu mundu ucio akirerwo kuona thina mundu ucio arerwo kuona thina okorwo ni kana gakairitu gagiciria kurire kihiko-ini gakiurira kuhenio ni mundu meka kihika gagiciria kuu tondu kuu rugo tiriraragira kuu ni karirihagirwo nyumba koko gwari kwa kuriha nyumba kuu gatirigeragira mathina gagiciria ni mundu mwendete ri gagikora ni Amno gagitugo gia single mother wa ciana igire ithatu inya aya ni mwanake akiuma gicagi ni thina orira gicagi orira Nairobi aria mamurehire ona matiari na bata nake mundu wa ngai kiria kira trend thiku ici ni anake gukomona aria mamurehire makiambiriria kumwirira ke ngwire no witikirire 1 2 3 ciathire ciikurukire agikora ni Amnon agikora ni mundu utari na bata nake andu aingi uguo niguo mahana na nikio twina generation irorora ikibleedigi ngoro ciao cihuritwo ni maruo nikio twina generation ina maruo nikio twina generation ihuritwo ni kieha thiini wao mundu wa ngai nikio twina generation ya andu maturaga mehingirite nyumba urura kwa ma apartments utaona nie kuria njikaraga ni nyonete mwiritu fulani jirani yakwa kairitu kanini kahana gasistaga kwa karia kanini
Gati umaga nyumba, ukona gatuka kikiembatia guo, gakaanikia kuri kundu gwitwo rooftop. Kana gagikuruka kurehero kuoya shopping. Iria gatumanite ameoda online. Andu matarauma nyumba. Na watu irio kaigwa mundu ucio, kuna sadness imenyamaza ndani ya roho yake. Gai arotha makira andu ake. Mundu wa Gai angikorwo wi category niyo. Daruga mahahatu dagika nini. Gwire Gai arotha makira ngoro yaku. Gai urio tumaga nguraro. Gai arogutumira nguraro mundu wa Gai. Nguraro ucio wekirirwo ni andu aria wehokete. Nguraro ucio wekirirwo ni andu aria weciragia niyo. Mundu wa Gai wa so naive. Ni wendete Gai. Wario kaire tukadini, wario mwana kemunini, wena guraro sikirete theni waku, mundu uri ungituma guraro icio, ti mundu wa theno, no ni Jehova Gai, uri uturaga muoyo, ndakwariria tu na Gai, Gai arohe ngoro yaku hinya, mundu wa Gai, Gai arohe ngoro yaku hinya, Gai uri utumaga guraro rogutumira guraro icio, Gai uri uheanaga hinya, arohe ngoro yaku hinya, Gai arokuteithia hote kwihanda ringi, mwana witu, hau waikirio ni Amnoni, ndugaikare ringi mundu wa Gai, hau wathinikanirio ni Amnoni, ndugaikare ringi mundu wa Gai, ukiiga biashara, mukiiganira na mundu, kumbe mundu ucio ari Amnoni. Afagirio afagaga uria egukunina na ringihetio nginya wathiete bengi ugakombaro ni mundu wa Gai riu thaici watigeirwo kuri haruni na nduri na biashara iyo mugibanga dili ya kuiga kabuni mundu wa Gai mundu uria mufagire nake agikurugia it does not matter kana mwari kapo hindi iyo agicoka agikinya handu akionera tondu ni mwatherema ni undu it happens tondu ni mwatherema agikururugwa akiona O nekioja tiwa like tuwa levo yako. Uyu si waligi yangu. O nekioja rehu. Gwedaka hile tukagika thaka. Gwedaka hile tukagika hana gatalie. Mwana witu uge tiguo na guroro. Kivoki ya gayu ugo niku ukejeraga. Atinake Amnon. Ari kia kuhudhera Tamar. Ate akimui kieja. Nati woguo akimui tanira adu ake. Jeheregi ya mwiri tu haa. No koro we levo ineyo. Hede ya mwaya nile na mudurume ushe witaga mudhuri wako. Mwana witu mwuki struggle, ginya mwge kinya nila hali ya hafati. Mwa kinya nila mwaji ya kugi ya ido, akiabiriri ya kuga, jehereli yoyo. Ona dali shepu, ona timuthaka, ugonigu Amnon, roho, spirit ya Amnon, Amnon spirit, ugonigu ikala. Nikuhuthira na kudampu, nikuhuthira. Na gutua angikorwo wi hau Gai arokuhonia nguraro ciaku angikorwo wi hau Gai arokwarahura ringi angikorwo wi hau mwana witu Gai arokuongerera hinya angikorwo wi hau Gai arogutua angikorwo ndiri urakua Gai arogutua kiria bangite ni ugatuika Gai arokwarahura ringi reke Amnon akamenya ati wari na Gai mwana witu ndugathinikane meciria mwana witu ndukahuke mwana witu ndugakwiri undu-ini ucio ukira ringi arahuka ringi na ni ugutorania ndagutumira uteithio wa roho mutheru nindu kigukia Gai kinjiraga angikorwo roho uria warahurire Kristo kuma kaburi-ini ario thiini witu ri akiri na hinya wa gututeithio na ithuĩ roho ucio wa Gai roho mutheru uria warahurire Kristo ukimuruta mbirira-ini nigu kigukia Gai kinjiraga thiini wa Romans roho ucio nigu ndagutumira urokwarahura kuma mbirira-ini iyo waikirio ni Amnon May the Amnon spirit perish in your life in the mighty name of Jesus. Dukavire, dukahuke, dukathinikane. Mundu wa Gai we wafata. Mundu wa Gai we wa mwanya. Mundu wa Gai wewe wafata. Ungienda kwaranĩria na mundu, aranĩria nani. Oya namba yakwa thĩinĩ wa bio, uhurire thimu. Githuri gĩa kũrĩrĩra. Ĩngĩigua nĩ ũkwenda gũcĩa, mundu ũraria mundu wa Gai nĩ ahonaga. Ngoro ũngĩigua nĩ ũkwenda gũcĩa kĩũndũ kĩu Amnon akũgereirie nĩgetha ndũgakue wĩ wika nĩgetha ndũgathinĩkane meciria wĩ wika call me my number is on bio nake Gai wa muoyo akũrathime na Gai agwĩke wega wĩ wa mwanya wĩ wa bata Gai arokwarahũra Gai arogũkĩria rĩngĩ Gai nĩ akwendete ndarĩ ararĩkie nawe na angĩkorwo wanarumwo kaida kurumete. Angikorwo wananyoro uyu
Nyudu wa haria amu.